Ogiti gutaguthio nginya nominations gwiciria ona uteti wa kirima ni ugucenjia na njira nene muno makiria tondu ni ui ona andu mathaithagwo maumire nigetha mahurane na utongoria wa Raila Odinga na thaici riu maundu macio ni megucenjia completely niguo ta riu tukiuga tumire thuraku hindi iyo andu maumagira nigetha mahote tondu mundu ni aroneka ni okire muno na hota kuoya thirikari kugo na andu maumagira nigetha mathie hihi makahitane na uhoro ucio no njugi atiriri Maina wa Kihumo kuringana na haria turi ona utongoria uria wiho hihi no twikore ona andu makiumira ni undu wa utongoria uria wiho hario makinyiti kugo tutikuga hihi ati andu ni magukorwo makiaga kumira tondu hihi thireti iri irariho ndiriho tondu twarora utongoria uria wikuo thiini wa bururi muthenya wa umuthi hari andu marakiigua kuna no mende kumira maucenjie na hari aria hihi magakiumira nigetha manyitire utongoria ucio koguo ni gukugia na dynamics kana maundu maingi muno magukorwo magithie na mbere thiini wa uteti wa bururi wa Kenya na all this tukuga no Wanjiku kana muraia wa kawaida niwe ugukorwo ena itemi riri inene ria gutua cira tondu hau kabere hihi ni marakiiguaga ni mahatiririo tondu uyu ni anyitwo guoko uyu nake ni atua mundu uria niwe bogeyman ni kugutha hau nigetha akioneke we ni woraria muno no riu muthenya wa muthi ndikiwe kana ateti aria mekuo tondu turakirora ona thaa ici siasa iria ciragikwo ndikiwe nacio siasa ciria ciku muthenya wa muthi kana andu ni ma identified a bogeyman ya kugutha nigetha nao magituike ni the darling of the people tondu riu angiko ni gitaru gia kirima hangi kuri andu ariu marakiona tukuoreteria migwi itu haria nigetha tuoneke ni ithe turaria muno ni ithe turagamba muno ni ithe turaugiriria mundu uria muno nigetha tuoneke tari ithe twagirire gukorwo twina utongoria hihi naguo mwena uria ungi gakioneka na ithe tukuruma andu aria mwena uria muno nigetha na ithe tuoneke tari turagitira mundu uriku mundu uyu koguo no gugithie gugicenjagia na ni tuwe ati ya ni gukugia na mwerekera uteti oguruiga ni urakorwo gicenjia muno na ni gukucokia thutha hanini tondu we na umete diaspora ndumite Murang'a gwitu kwiragwo ati andu a Murang'a na Nyira okay kuri andu aria makiri diaspora na aria maybe uteti wao ni utukanite na nduriri cingi ciothe taru ithuĩ gwitu Murang'a agikorwo ti ndindi nyoro ni nyoro wa ndindi kana Maina Kihumo gutiri no kuruturu gumukoragwo ni uteti ni ucenjagia muno makiria na icekwi ni tuonete uteti ugicenjia na ukaigua uteti wa ukavira ni urahurwo kibiriti na njira nene muno makiria na ndeto ino ingiaga gukorwo ikirorwo no ikorwo igikira kahinga na gikorwo igukira kahinga ti amwene ringi uteti uyu ni urona tare wako disadvantage ithuĩ ta andu a kirima ni tondu muno gukiario kuratuika andu a kirima nio mena uteti uyu reke njuge atiriri kuma kiambiriria andu aria menja wa gitaru kia geographically tuge thiini wa Mount Kenya region ri aria mararia uria turaria ri kuria tukoragwo maita maingi tuigagwo tari minority na guikara tari minority rimwe ni tuthia tugakora ni twatuika marginalized in a way koguo kaundu kau karatuika ati gakuonerwo ri ni kugiririo karaugiririo muno tondu onire nginya mundu umwe arugamite akauga hii watu ya roho chafu hata Martha Karua hakukua mazishi na Martha Karua ari kuria mathiko ma Raila no mundu ni ararugama king'ang'a-ini na akauga ati andu mwena uyu turi wa gitaru giki gitu ti twina ngoro njuru muno ona tutiathire mathiko macio kana mundu ta Martha Karua uria wari running mate wa Raila Odinga ati ndathite mathiko o kwenda gwikira muku werezo ni mamuimire kanya ga kwaria ni tondu ni akinyite ku ni tugukinya hau ugakora ni andu marenda gwikira muku gatagati wa hihi ruriri ruru na nduriri iria ingi no cio ni undu tangihotekeka tondu ithuĩ na ithuĩ kuri andu mari ni mahotete gukorwo magikarania na nduriri iria ingi na njira iria yagirire tugakorwo ni tuthiite tukagia na uhoro wa kuiguithania na kunyitanira maundu-ini koguo gutiri handu ungiuka uhote kuhurithania andu kana uhote gwikira muku ucio urageria kuhandwo kahinda-ini gaka na kire ni ingiuria andu aitu ni tutigagere gacira kau ati twagerio gacira ga kumenithanio na andu tutuike ya kumenana reke tuikare uria tuikaraga twendane na andu othe tukimenyaga ati
hi no tukimenerwo kio gitu no tukimenerwo uingi witu no kuria turi reke tunyitane tondu hinya wa andu ni hindi ria maria na mugambo umwe tariu kuria ni nyumite Kajiado andu aitu mangiaria na rwario rumwe no tukorwo tugikinyukia ikinya rimwe inene muno. Yes, thank you. Na tondu no tuguka hau na turanie kiria gitumaga maybe kwage urumwe uyu no mbere nene reke twambe tucoke riu kiama gia PLP kuria we Deputy Secretary General giturwa kia hinya muno makiria. Yes, you know niki why PLP juge atiriri maundu maria me bururi uyu ungirora no ngithikiriria kiria andu marauga ihinda-ini riri marenda liberation marenda gwikura ukombo uria wiho ukombo uria unyitite andu aitu wagi wa mawira ukombo wa hihi ugima mwega wa mwiri ukaga gukinyanira na njira iria yagiriire koguo ni ihinda ria liberation na koguo kiama gia People's Liberation Party ni kiama kia andu a Kenya aria marenda gwikura ukombo-ini uria turi thiini muthenya turi thiini waguo ihinda-ini riri. Wa mbere ngumenyithie kiama gia PLP nikio party number 001 thiini wa bururi wa Kenya. Hindi iria ciama ciatuire ku register under the Political Parties Act, kiama kiria kiari kia mbere gukinyaniria mitaratara yothe ni kiama gia PLP. Koguo thiini wa Registrar of Political Party Records kiama gia PLP nikio party number 001. Number 2, kiama gia PLP ni gikuranire horo-ini wa utongoria tondu mutongoria twinake kana wa party leader no ria ithuĩ twendekithĩtie ta kĩama atuĩke wa kũrirũkia bendera mwaka wa 2027 Martha Wangari wa Karũa nĩ mũndũ wonekete akĩruta wĩra na njĩra ĩna ũigĩrĩrĩki na koguo na ona ũngĩrora hau kabere ti kĩama kĩanakorwo PLP ona hĩndĩ ĩrĩa gĩtagwo na Kenya ti kĩama tũiguĩte kĩna maũndũ mangĩrehe bara kana ũgakora hihi ati nomination ni kugire maundu maria makoretwo hau ati iyo kora ukaigwa mundu uria urendagwo ni wananchi ni atunyirwo ticket ya negerwo mundu ungi ni kiama gikoretwo gigitongorio na mitaratara ya kiwatho na koguo nie ndita munini wa mwandiki munene the Deputy Secretary General wa kiama gia PLP no njugi ati kiama gitu gia PLP ni kirutire kurehe liberation thiini wa bururi uyu na twina mundu ungirugama na mundu ukoragwo na murugamo ati ndangĩinainio uria tuigite haria mbere na ni Martha Wangari wa Karũa tondu we ni mundu ugeretio anakorwo thirikari-ini iria cianakorwo mundurume uria watigarite thirikari-ini ya Kibaki gutwikaga niwe wari mundurume uria warugamire hindi iria thirikari ya Kibaki yatuikite ni kuhagurwo na koguo ni turona twina mutumia ungihota kurugama na arugamirire na atetere andu aitu tuge ungirora uteti uria ukoretwo wiho ona thiini wa kirima kura iria twina cio ta andu a kirima koro ciothe no tuge ni tukunyitirira ngatha eno ya gicugu Martha Wangari wa Karũa ngwiciria ona nduriri iria ingi no citume thutha na citurumirire tondu ni mundu witikirikite thiini wa bururi andu aingi ni makoragwo mena kaundu kau ga kumwenda tondu wa mbere ti mundu mwiyendi ni mundu ukoragwo akuite bururi uyu na ngoro yake ati we arenda kuona ugaciru arenda kuona gatiba eno arwiriire kuma hindi ya Moi akirwa na mundu hetagwo Moi ati nginya mucemanio wa Moi niwe wari mutumia wa mbere hindi iria nginya arume matangi arugamire mucemanio-ini wa Moi we akaumururuka mucemanio-ini tondu ni agirwo gitio koguo ukona ni mutumia wikuranire thiini wa utongoria na ithuĩ tũrĩ kiama gia PLP hindi ĩno twĩrĩga National Delegates Conference mweri 26 September nĩ twahetũkirie atĩ ũcio nĩwe ithuĩ twarora turona agĩrĩire kũrirũkia bendera ya bũrũri ũyũ ona tukigena ka break tondu riu tugitũrĩte twĩna thuri tuone mutumia nake akĩigua harĩa riko ri angĩkĩgaya atĩa mundu ranjĩtire aranjĩra ta ikara haha ndĩraikara aranjĩra atĩ korwo nĩ twathikĩrĩirie Martha thaa ici niwe ũngĩrĩ State House mĩario nĩ mĩiguĩte mĩario nĩ ndĩmĩiguĩte na njuge atĩrĩrĩ ũguo nĩguo kũngĩrĩ no ndwakĩrĩ ũhoro ũcio ndwakinyanĩire na tutigũikara tutikũdwell on the past tutigũikara tũgĩciragia korwo
nĩ gwathire ũndũ mũnarĩ Martha Wangari nĩ ngĩrĩ president tũrĩ ona kahinda twĩna kanya na nĩkĩo ũrona kĩama gĩa PLP already ithuĩ nĩ tuoyete ikinya na tugathiĩ mbere na tukauga nĩ twamũrĩte mũhũranĩri wa gĩtĩ gĩa president 2027 Martha Wangari wa Karũa tondũ nĩ twĩtĩkĩtie atĩ ona kĩu tũragire ihinda rĩrĩ atĩ tondũ nĩ gwathire ũguo ona ihinda rĩu twĩna kanya no tũhote kũgĩa na wathani ũcio andũ a Kenya mendete na andũ a Kenya magĩcoka kwĩrahĩra thutha-inĩ tondũ kĩrĩa kĩagĩte bũrũri ũyũ nĩ gũtongoria bũrũri kũringana na watho. Oya, you know, woni waku nĩ ũrĩkũ nĩ njũĩ thaa ici wĩ kĩama gĩa PLP na no ngiuge rĩu nguonete hau wĩta deputy secretary general kana mwandĩki mũnene wa kĩama no njuge ningĩ kĩama nĩ kĩiyũkia njamba njĩthĩ thĩinĩ wa ũtongoria no tũgĩcoka thĩinĩ wa makinya marĩa matukũ marĩa mahĩtũkĩte ũrona tarĩ kĩĩ gĩkoretwo gĩkĩaga thĩinĩ mũno makĩria tũkĩaria ciama cia kĩrĩma reke twambe tũmũrĩke PLP kũrĩa ũkĩrĩ nĩ tondũ ũrona tarĩ kĩĩ gĩkoretwo gĩkĩaga kana what has been lacking. Reke njuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya kana region ĩno itũ thĩinĩ ona ciama cia ũteti no tondũ tũgĩthiĩ gĩthurano gĩa 2022 twarĩ na ciama nyingĩ mũno ciatongoretio nĩ andũ a gĩtarũ gĩa kĩrĩma koguo ti kuga atĩ tũtiarĩ na options ciarĩ ho na thĩna ũrĩa mũnene ũkoretwo ũtarĩ ho ũrĩa ũkoretwo ũkĩrĩa gĩtarũ gitũ kĩa kĩrĩma nĩ kwaga kũiguithania kana kwaria na rwario rũmwe even when ũndũ ũcio nĩ ũbatarainie nĩ ndoraga rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na kaũndũ no kaigua mũndũ wa rũrĩrĩ rũna nĩ ahutio na kũrĩa North Eastern wonaga macokete mageta na press conference marĩ ciama ta 10 no the marauma na makauga we the pastoralist community turenda gũtetera mũndũ ũyũ mũndũ ũyũ ndakũhutio no ithuĩ twakinya nĩ mwena witũ wa kĩrĩma nĩ ũrakora atĩ nĩ tũrathiĩ himwe tukaga unity of purpose tondũ niĩ kĩrĩa ndũraga njugaga nĩ atĩ tũrenda unity of purpose maina wake humo no ũkorwo wĩ kĩama kĩrĩa kĩngĩ niĩ na niĩ ndĩ kĩama kĩrĩa kĩngĩ no ithuothe tũrarora wagĩrĩru na ũgacĩru wa andũ a kĩrĩma na oho tũrarorera ũgacĩru na wagĩrĩru wa andũ a kĩrĩma rĩ noho na wagĩrĩru na ũgacĩru wa andũ othe a bũrũri wa Kenya ũgũkorwo arĩ tondũ harĩa niĩ ngũrora ũhoro wa gĩthomo kĩa mwana wĩ kũrĩa gwitũ Kajiado rĩ o hau rĩ to mwana wa Mũgĩkũyũ gũkorwo arĩ thĩinĩ wake wa thukuru icio hagũkorwo hena mwana wa ndũrĩrĩ iria cingĩ koguo ngĩrora wagĩrĩru wa gĩthomo gĩa ciana citũ ngĩrora wagĩrĩru wa thibitarĩ cia andũ aitũ ngĩrora wagĩrĩru wa barabara citũ kana maũndũ marĩa mangĩ Agĩkũyũ marĩhũthagĩra nĩ andũ othe marĩhũthagĩra koguo harĩa ndĩrarorera ũgacĩru na wagĩrĩru wa maũndũ marĩa makoniĩ andũ aitũ rĩ hau noho na andũ arĩa aingĩ a bũrũri magũteithĩkĩra unity of purpose koguo nĩ kwagĩte unity ĩyo kana ũrũmwe ũcio thĩinĩ wa kĩrĩma na ndiũĩ mwĩta atongoria tondũ rĩu you qualify to be called one tondũ rĩu wĩ kĩama-inĩ kĩrĩmwe kĩa iria ciĩ mbere mũno thĩinĩ wa kĩrĩma no tũreke tũrie Wanjĩra Matha arĩ eragwo nĩwe mũndũrũme ũrĩa ũtigarĩte thĩinĩ wa thirikari ya Kibaki na Wanjĩra atĩ hau kabere atĩ nowe mũndũ ũrĩa waumire mũcemanio-inĩ wa Moi o hĩndĩ ĩrĩa ciama iceragio na mĩheho you know aragire gũthi kwaria kwa Raila Odinga nĩkĩ na nĩ tũĩ we nĩwe warĩ running mate wake njuge atĩrĩrĩ ũngĩarorire ũhoro ũcio wa mũthuri ũcio ũrĩa wabangirwo kuma hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩ warehirwo gũkũ bũrũri-inĩ gũgĩthio kũrĩa Nyayo Stadium ona hĩndĩ ĩrĩa kũrathirwo Bondo nĩ ũronaga kũrarĩ na kĩguoya kĩho hihi twahota kũnengera andũ aya a mũng'ethanĩro magie na kanya na makenererwo kana mendwo makĩria nĩ andũ aya na nĩ tũrenda gũthondekaga script gati andũ aya matigĩtwo thirikari-inĩ tondũ ndarora hĩndĩ ĩrĩa andũ acio maheirwo kanya ga kwaria arĩa makĩheirwo kanya ga kwaria o mũndũ arũgamaga akauga ithuĩ tũratigirwo thirikari-inĩ ithuĩ tũratigirwo thirikari-inĩ andũ aitũ maratigirwo thirikari-inĩ angĩkorwo andũ anyu nĩ matigwo thirikari-inĩ rĩ they are supposed to feel it mabatiĩ gũkorwo makĩigua me thĩinĩ wa thirikari ona matirabatara gũtinda makĩrwo makĩhuhĩrĩrio magĩcocerwo ũhoro ũcio atĩ twĩ thĩinĩ wa thirikari no rĩu ĩyo nĩyo mĩario ĩrĩa ya scriptĩtwo ya kwario kũndũ kũrĩkũ kwario kũndũ kũu no atongoria a mũng'ethanĩro nĩ maimirwo kanya ga kwaria
na gwituika tondu ni atuika ni state funeral ka ni mathiko maratabanio ni thirikari ri thirikari niyo irabangania makwaria na warora nginya aria maragia ri hihi urona nginya ta makiritwo aria makwaria tondu othe makirugamaga kuga uria magitigitwo thirikari-ini na hihi uria magũikara thiini wa thirikari o riria tuwi ati mutongoria ucio urikitie gututiga ni erite andu a kiama giake ati gwikinya March next year ni agukorwo maikarite thi makirore 10 point agenda iria makiugite ikirorwo ri kana ni kinyanirio angikonde kinyanirio ri makimeke matikire thiini uhoro ucio wa kunyitanira no ukarora ni tahari na ga script ga kwenda muno makiria kuhingiriria na muno makiria mundu uria wahingagiririo muno ni Martha Wangari wa Karua tondu nake kahinda-ini gaka tungirora gitaru gia Mount Kenya kana kirima-ini mutongoria uria twi nake mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ndararugama mutongoria uria kahinda-ini gaka uhetwo hinya ni kiama giake na akerwo rirukie bendera umite gitaru kia Mount Kenya ni Martha Wangari wa Karua hatiri ungi uri uraheo bendera ni kiama giake akerwo rirukia uri murwiriri wa gite gia president koguo na ithuĩ rĩu nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩamba gũcugia ũyũ witũ nĩgetha arĩa angĩ rĩ magĩũka tũkĩũranie nĩ mwagĩũka na ithuĩ twĩna ũyũ mũrenda twĩke atĩa. You know, thĩinĩ wa ithenya rĩrĩa kana gap ĩrĩa ĩratigirwo nĩ Raila Odinga ya opposition nĩ tondũ onokorwo nĩ raumĩte akaciarithania na thirikari kana akanyitanĩra na thirikari no kũrĩ andũ maraiguaga a step aside kidogo nĩgetha aiyũkie maybe gĩcũgũma kia mũng'ethanĩro thaa ici nĩ akĩeherete na ndagacoka rĩngĩ nĩ ũrona we ngũtarĩ ũrĩho ta kĩama kĩa PLP ta mwena icoka cia kũihũria ithenya rĩrĩa rĩarũgamĩrĩirwo nĩ Raila Odinga tondu thaa ici tita kũrĩ na opposition ĩngĩ njuge atĩrĩrĩ niĩ ndarora kĩama gĩa PLP kĩna icoka icio tondu mũtongoria ũrĩa twĩ nake na ũrĩa tũigĩte harĩa na ũrĩa tũtuĩte nĩwe mũrirũkia wa bendera wa PLP Martha Karua nĩ mũndũ ũkinyanĩire nĩ mũndũ waragia hihi no agĩkorwo ndakĩanagĩrĩra ta andũ angĩ no mĩario yake wa mĩthikĩrĩria kuma hĩndĩ ĩrĩa aumire thirikari-inĩ 2013 nginyagia rĩu ndarĩ atuĩka wa kũhora kana gũikara thĩ auge nĩ eherera ũteti-inĩ kana auge nĩ akira tondu ndarĩ thirikari-inĩ nĩ mũndũ ũkoretwo akĩaria na wathikĩrĩria mĩario yake ukona hena harĩa ĩrorete koguo nĩ ndĩrona twĩna hinya ũcio twĩna ũhoti ũcio wa gũkorwo tũkĩnyitĩra ithenya rĩu kahinda-inĩ gaka tondu ithuĩ tũtigũkĩenda gũtuĩka opposition tũrenda gũthondeka thirikari koguo kahinda-inĩ gaka rĩ nĩho twĩ opposition na no ndĩragĩcokeria Ngai ngatho tondu ona ciama iria ingĩ ciĩ thĩinĩ wa opposition no maragĩũka tũkanyitana nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere rĩ tũthiĩ tũkĩgĩaga na hinya kana force ya kuhota ku drive tondu bũrũri naguo ũyũ ũkĩrĩ na andũ aingĩ na ciama nĩ nyingĩ na hihi coalition ĩrĩa ĩngĩgĩkorwo ĩho rĩ no twende PLP nayo ĩkorwo ĩkĩnyita itemi inene thĩinĩ wa coalition ĩyo tũgĩthiĩ kũmba thirikari ya 2027. Okay. You know, he mũndũ ũngĩũria atĩrĩrĩ wĩta secretary general whether the deputy or whatever secretary general wa kĩama you know kwĩna by elections nyingĩ mũno makĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ you know nĩ mũingĩrĩte thĩinĩ wa by elections na okorwo mũtingĩrĩte mũragire gũtuĩka involved nĩkĩ njuge atĩrĩrĩ by elections nĩ ciĩkwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na tũrarĩ na by election ici ciĩkwo mweri 27 kĩama gĩa PLP rĩ nĩ kĩagĩte na candidate kũrĩa Banisa ũrĩa wagire gũcokia maratathi the same way nĩ kwagĩire na kĩũndũ kĩu tondũ nĩ gwakinyire handũ ũgakora candidate acio rĩ ta mathire magĩtuĩka compromise amwe wa kerĩ ndĩtwaiguithanĩirie kũrĩa mbere twarĩ na candidate no thutha wa gũikara thĩ na ciama iria ingĩ nĩtwaiguithanĩirie tũtigire candidate wa kĩama kĩa DP tondu gĩtĩ kĩu kĩarĩ gĩa kĩama kĩa DP na andũ acio nĩtũrarutithania wĩra nao thĩinĩ wa coalition itũ nĩtwarĩ na candidates mendaga kũrũgama itĩ ta kũrĩa Mumbuni ward kũrĩa Machakos na kuo tũkĩona kĩama kĩa Wiper nake mũtongoria ũcio rĩ no twaikara thĩ nake na agĩtwĩra gĩtĩ gĩkĩ rĩ kĩrarĩ gĩakwa koguo rĩ kahinda-inĩ gaka rĩ tũgĩkinya 2027 rĩ tigĩrai mũndũ wakwa na koguo nĩ kwagĩire na mĩario ĩyo na tũkĩmatigĩra itĩ icio nĩgetha kahinda-inĩ gaka to 2027 no nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ nĩ tũthiĩte the first step
twĩ kĩama kĩa mbere kuga atĩ presidential candidate witũ wa PLP nĩ Martha Wangari wa Karũa. Ikinya rĩa kerĩ nĩ atĩ tũgĩthiĩ na hau mbere nĩ tũgakorwo tũkĩrũgamia magavana othe 47 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ta kĩama gĩa PLP, nĩ tũgakorwo tũkĩrũgamia ambunge 290 thĩinĩ wa constituency ciothe, na nĩ tũkarũgamia ma senators, women reps na ward ciothe 1,450 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Itanya ritũ nĩ kũrũgamia candidates all over the country, tondũ hau niho tũngĩhota kũmba thirikari na tũhote kũnengera Martha Wangari wa Karũa thauti ya kũrutĩra wĩra wa Njikũ na Mũkenya, tondũ angĩkĩaga thauti ĩyo ndangĩhota kũruta wĩra ũcio ũrĩa we akoretwo erutĩire mĩaka yake yothe akĩenda kũruta. Okay. Ngwatanĩro yanyu ta atongoria a mũng'ethanĩro ĩhana atĩa? Tondũ nĩ wandarĩria ũhoro wĩgiĩ kũrĩa mbere, nĩ wandarĩria ũhoro wĩgiĩ kũrĩa Ikamba-inĩ na other places. No ũtongoria, ngwatanĩro yanyu ta atongoria mũng'ethanĩro nĩ tondũ wathikĩrĩria ũyũ no nduĩke presidential candidate, wathikĩrĩria ũyũ na niĩ ngahũranĩra, gũtirĩ actually acio othe ũrandarĩra gũtirĩ mũndũ ũtarenda gũkarũgama gĩturwa gĩa ũtongoria wa bũrũri. Mĩario yanyu na ngwatanĩro yanyu ĩhana atĩa? Reke njuge atĩrĩrĩ, a step at a time. Kahinda-inĩ gaka mũndũ ũrĩa niĩ njũĩ ũhetwo bendera ya kũrirũkia nĩ Martha Karũa, nĩ ahetwo nĩ kĩama gĩa PLP, mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka nake nĩ tũramuonire harĩa nake na NDC yake, nake nĩ araheirwo, arakĩrwo nake arũĩre gĩtĩ. Nĩ njũĩ nĩ gũgũkorwo na angĩ aingĩ, probably ona atongoria ciothe makĩrĩ thĩinĩ wa coalition ĩno itũ ya muungano upinzani, tokorwo kũrĩ o angĩ magũkiumĩra hau gatagatĩ-inĩ. No niĩ ndĩrenda kwarĩrĩria arĩa meho kahinda-inĩ gaka acio makĩambĩte kũheo bendera, na nĩ hau ndĩho ndĩrauga atĩrĩrĩ, ithuĩ ta andũ a Kĩrĩma-rĩ, ũrĩa ũmwe twĩ nake nĩ Martha Karũa, nĩwe tũrona wambĩte kũheo bendera. Acio angĩ nĩ magũgĩũka thutha-inĩ, na moka-rĩ gũtirĩ ũthũ ũtatiga ndakora, nĩ magaikara thĩ na tũranie ciũria, na twarora-rĩ ũrĩa ũgakorwo tũkĩona nĩwe ũgatũkinyia harĩa tũmbe thirikari ĩrĩa ĩgoka kũguna Wanjikũ na kũrehe liberation ĩyo tũrenda, ucio niwe tugathiĩ nake na we will campaign for them. Okay. Koguo mĩario nĩ gũtikoretwo kwĩna mbara kana nditimũrano njũru thĩinĩ wa ngwatanĩro ya opposition. Hatirĩ na nditimũrano tondũ hĩndĩ ciothe-rĩ andũ matararĩ hamwe-rĩ magĩũka kũnyita no nginya magakorwo makĩũrania ciũria nĩgetha ona mamenyane. No ũngĩrora nĩ gũkoretwo kwĩna makinya matacũkĩtio, nĩ tũkoretwo na ũhoro wa tarĩu twĩna secretariat ĩrĩa tũranengeria mũndũ ũgwĩtwo Mukisa Kitui arũgamĩrĩre. Koguo no tũrathiĩ tũgĩkĩraga structures nĩgetha tũgĩkinya harĩa mbere-rĩ tũkahota kwaria na thauti ĩmwe na tũgĩe na mwerekera. Nĩ mistakes irĩkũ tondũ nĩ njũĩ twarĩ nawe haha by the way nginya before the election ĩkorwo ĩgĩkwo, na nĩ tũkoretwo twĩ nawe gathabarĩ karĩho, na nĩ ũkoretwo ũkĩrorera ũteti wa bũrũri ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, na thaa ici twĩtwo kavira kidogo twambe tũrore ũteti wa gwitũ mũciĩ. Nĩ mistakes irĩkũ kana nĩ mageca marĩkũ tuonete kana muonete marĩa mekirwo 2022 marĩa mũtangĩenda makorwo magĩcokera mwaka wa 2027, tondũ kĩama gĩa PLP kĩrarĩ kuo nginya 2022 kĩrega na Kenya. Nĩ mageca marĩkũ mũrona mekĩkire, nĩ mahĩtia marĩkũ mekĩkire 2022 na marĩa mũrona matibatiĩ gũkorwo magĩcokera 2027? Njuge atĩrĩrĩ, ihĩtia rĩa mbere rĩekĩkire prior to 2022, Maina wa Kĩhumo twarĩ na nyamũ twetaga kana mũngano twetaga Mount Kenya Unity Forum, rĩa twarĩ na atongoria twanyitanĩte hau, Martha Karũa, Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, Moses Kuria. No before the elections then cia 2022-rĩ nĩ gwathire gũkĩgĩa na ũhoro atĩ o mũndũ nĩ athiĩ mwena wake, na mĩario ĩrĩa yarĩ ho-rĩ ĩkĩhana ta yamba gũthira. Koguo unity of purpose-rĩ ĩkĩamba ĩkĩũra. Wa kerĩ ũgakora kaũndũ karĩa karĩire andũ aitũ no gecokere ndarora nĩ kwaga gũthikanĩrĩria. Kwaga gũthikanĩrĩria atĩ niĩ ndĩna opinion yakwa na nĩ ndĩreciria tondũ nĩ ndĩramĩgweta na andũ makaugĩrĩria-rĩ tarĩ yo njega mũno, koguo ndibatiĩ gũthikĩrĩria ũrĩa ũngĩ ũrĩa arauga. Ngeciria hihi ndawa nĩgetha naniĩ nenehe gũkĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ-rĩ no nginya ndĩmũrange kana ndĩmũhake ndoro nĩgetha nenehe kũmũkĩra.
gukako kwina that challenge kwina gutengerania kwina mundu renda kuneneha kuri ari angi na arona njira ya kuneneha hitari kuranga ari angi iyo ni challenge ingi tondu nie kiria kihonia kia kirima ni andu kwaraniria kungigia na miario to nginya tuiguithania uria turerana andu no maikare thi na maugiaca nie nguthie ndi mwena uyu no riri wendo wa ruriri ndiri ona guo ngoro-ini yakwa ngeingira haria ruriri rwitu rutikuhurwo ndi haria kuria ndaingira ngukorwo ndi thauti ya andu aitu uria ungi nake akauga ona ni haria ndaingira ndiraria ndi thauti ya andu aitu nigetha andu aitu o mwena wothe mangikorwo makorwo mena hinya na makorwo thauti yao ni rathikiririo tondu kiria kiagite no uhoro wa andu aitu kwaga kuiguithania kana kwaga kwaraniria kuira ungikeira mundu uri ongiri reke tuge atiriri uthoni uragagwo kiragwo kiuragire uthoni naki na iruga koguo wahota kuona kanyamu kanini wicirie gatire na effect kana impact no kuira ku kwahota guthukia maundu mothe koguo nie njui andu aitu amung'ethaniro andu aitu akirima dawa ni kwaraniria kunanira njungwa whether you are speaking from this side urariria we mwena uyu kana we mwena uriku o guikara na kwaraniria tuthia tugakora andu nyumba imwe uyu athomaga PCA uria gathomaga Thoreki uria ni wa ID uria ni wa ACK no othe ni anyina umwe na makinya nyumba matiaga gutuika andu amwe na ruria rwakwiyo o mundu tone arumenya ni mayeni makamukiria yes thank you ndirenda tucoke horo wigie utongoria wa atumia thiini wa kirima na before tukinyete hau jariria kutoka Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa X ni Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook kwa Maina Kihumo turaria cigie utongoria wa kirima ni mahitia mariku maya twekire tutangienda makuru magicokera na ni mahitia mariku wonaga mekagwo ni atongoria utangienda makuru magicokera mutongoria ndina thini wa studio riu no tuge niwe mwandiki munene wa kiama kia mheshimiwa Martha Wangari wa Karua nikumwirete uguo no anjira tikia matha ni gitu na ndagwo uguo ni tondu niwe party leader na ni marikitie kumukindira ta muhuraniri wa githurwa kia president akihuthira kiama kia PLP ndenda gombo kuririkania ati ona thutha wa kumatha muno na kurenga gathithino na gugicaria muno kaba tuthie tukarenge gathithino na ndumo na ndirenda tuthie kuria night life launch and grill kuria Murang'a nikigwa kuhihwa murio Aldo Arena haria night launch and grill Murang'a na nitariki emwe mweri wa 11 mwaka uyu turi kuria kigwa tugakorwo tukigwa taba ni goko semani na pilot mwenyewe first officer Jeff Joroge wa kigwa kuhihwa murio makrena DJ Karis 254 mugithi uyu no gagukinyira live kuitukira Kameme TV ni Jumamothi eno yokete atariki emwe mweri wa 11 mwaka wa 2025 ithuothe atucemania kuria night life launch and grill kuria county ya Itanga Murang'a tugithie na mbere na miario itu na ndereti twaraniria na mheshimiwa Jacob Gitau kuma kuria kiama gia PLP na kuria ni munini wa mwariki munene wa kiama kio tukiorania horo wigie utongoria wa atumia tukimrika horo wigie mwaka wa 2017 mheshimiwa Martha ari okuo na kiama kia Kenya na maybe nari running mate koguo gituro kiria anegretwo kiari iguru muno makiria na kiria tha ici muramunengera ni kinene makiria uruna tarigi koretwo kiri na thina iguru rigie kuyukio kwa utongoria wa atumia mwena wa kirima ni ithu tutendagia mheshimiwa Martha uria kwagireire ni muingi wa kirima utari wa iyukio utongoria wa atumia kana hihi moigaga ta uria Raila Odinga eragwo hindi ria ari muoyo ati reke ikare hau ahurane na thirikari kana aturorere thirikari njuge atiriri andu akirima ri ndirona mena thina no utongoria wa atumia tondu angikorwo gwi kundu guthuritwo even women MPs ni kirima ugacoka ugakora kundu kwina governors tari turai na governor atatu thiini wa kirima atumia governor wa Embu governor wa Kirinyaga ona governor wa kundu gugwitwo Meru arari mutumia atana higuru koguo ndikuona ta andu aitu mena thina na utongoria ucio na Naikuru turi ona utongoria wa mutumia koguo
andå aitå nä mayåkä utongoria wa atumia na njuge atä tå tikuga atä matha andå matiamaheire kura tondå matiganä na kura 200,000 na thirikari ä no ĩkuo na kĩrĩma kĩo kĩenyewe nĩ kĩahete matha mena Raila kura around 1.3 million koguo nĩ nguga nĩ manyitĩtwo nĩ kĩrĩma thĩna ũrĩa hihi ũngĩkorwo wĩho kana ũkoretwo wĩho njuge tokorwo andũ aitũ nĩ mendete kana hihi nĩ makenagio nĩ siasa cia kwanĩrĩra mũno tondũ matha nĩ mũndũ ciugo ciake nĩ abacagĩrĩra mũno ti mũndũ ũkũhũthĩra irumi nĩ mũndũ ũraria abacĩrĩire ndeto ciake no ũgakora andũ arĩa angĩ maroka hihi makanĩrĩra makĩgwetaga ciugo ingĩ na ingĩ tarĩo hihi maroneka tarĩo mena ũcamba wa gũtongoria no ũtongoria ũrĩa tũrarora mũndũ ũrĩa wĩna presidential credentials hihi kwĩragwo ĩganagwo yarĩ iria yarĩkia kũringa ngũyũ tuonire ũrĩa andũ marauga ndeto iria iraririo cia Raila Odinga rĩ onake angĩrathikagĩrĩria rĩ nginya araheo kĩrĩa commendation ya CGH ĩrĩa ngwĩciria no ma president thĩinĩ wa Kenya makoretwo makĩheo ngerenwa ĩyo kana ngũga ĩyo koguo ngwĩciria ĩragwo yarĩ iria yarĩkia kũringa ngũyũ no ithuĩ tũtigweterera hau no tũgũthiĩ na mbere na kwaria na andũ aitũ nigetha utongoria uyu tukoretwo tukirirĩria kuona in our lifetime tuone ta ũrĩa tuonire utongoria wa Mwai wa Kibaki ũkĩgarũra bũrũri ũyũ tutigate kanya twĩna mũtongoria wĩna gĩkĩro ta kĩa Martha Wangari wa Karũa tũte kanya ga kũgĩa na Mwai wa Kibaki wa kerĩ ũngĩũkana garũre bũrũri ũyũ na acokie reri the train icoke thĩinĩ wa rail nigetha tuthie na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nigetha we get into the right direction tuthie turorete kũrĩa kwagĩrĩire tondũ hatirĩ bata wa gũteng'era na tũtiramenya tũrateng'era turorete nakũ he bata twambe turore tuone direction ĩno nĩyo ĩratũtwara kũrĩa kwagĩrĩire na twamenya direction ĩno rĩu ona tũngĩengea kana tũteng'ere tũramenya no tũthiĩte na nĩtũgũkinyanĩra you know waiga maybe Mheshimiwa Martha ndamenyerete ũhoro wĩgiĩ kũgũthũka kwanĩrĩra kwaria na maybe sometimes hĩndĩ ĩrĩa atongoria mekwaria ciugo na njuge makũhũthĩra nginya ndeto chafu thĩinĩ wa siasa mĩario mĩrũrũ mĩario ya kũmenereria ya gũte ya kũruma nĩyo moneka ta marĩ na ũcamba kwa ya gũkorwo maybe na agĩkorwo gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmaga andũ ma-celebrate makona ũyũ nĩwe njamba rĩ then nĩ matha mũgũcenjia kana nĩ mũingĩ mũgũcenjia kana mũrenda atĩa rĩu rĩ tũgũthiĩ na mahinda na nĩ njũĩ andũ aitũ no mathiaga makĩmenyaga na makĩroraga maũndũ andũ aitũ nĩ magũtua cira tondũ rĩu nĩ maragĩire na kanya ga kwĩrorera na nĩ mahotete gũkorwo mena mĩaka ya kũrora mutumia ũyũ gwĩtwo Martha rĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa tau kabere yake nĩ arakunĩkĩtwo matiramuonaga no hĩndĩ ĩrĩa oirwo agĩtuĩka running mate wa Raila rĩ kuma hau rĩ nĩ makoretwo makĩmũrora mĩthiĩre yake nĩ mũndũ wĩna mũrũgamo atĩ njĩra ĩno ona nĩyo yagĩrĩire rĩ nĩ ararũgamĩrĩra njĩra ĩyo hĩndĩ ĩrĩa andũ maragucagio maingĩre thirikari-inĩ rĩ arĩ wa mbere wa kwĩyeheria nginya Azimio Coalition akiuga niĩ rĩ mũrũgamo wakwa na thirikari ĩno ĩho rĩ nĩ maũndũ merĩ tofauti tondũ meciria mayo kana meciria ma ũrĩa marenda gũtwarithia maũndũ rĩ na meciria ma ũrĩa ningĩenda maũndũ matwarithio rĩ matiratwarana koguo rĩ niona nĩ ndeheria Azimio tondũ kũrĩ andũ amwe rĩ nĩ magĩtuĩka nĩ maingĩra kũrĩa mwena wa thirikari koguo ũkona nĩ mũndũ wĩna mũrũgamo na kĩrĩa anyitĩte kana aratetera rĩ nĩ mũingĩ wa Kenya tondũ nĩ arenda kuona maũndũ magĩtwarwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire yes you know from where you sit wabara ũrĩa maũndũ maikarĩte na ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere ũngiuga atĩ igũrũ rĩgiĩ ũtongoria ũrĩa wĩkuo na korwo Mheshimiwa Martha maybe nĩ agĩre na opportunity nĩ maũndũ marĩkũ ũrona ta mangĩrũngĩkĩte gũkĩra ũrĩa mahana thaa ici njuge atĩrĩrĩ korwo Martha ena opportunity tondũ nĩ tũgĩikaraga thĩ na tũkaria na nĩ njiguaga ũrĩa akuĩte bũrũri ũyũ ngwĩciria maũndũ ta ma gĩthomo nĩ maũndũ mangĩkĩrĩirwo mũno tondũ rĩciria rĩake nĩ atĩ o mwana nĩ abatiĩ gũkorwo ena opportunity equal o ta ũrĩa mwana aheirwo kanya nĩ Mwai wa Kibaki akinye standard 8
meciria maitũ na kĩama gĩa PLP nĩ atĩ mwana nĩ abatiĩ gũkorwo akĩheo opportunity gĩthomo kuma natharĩ nĩyo tũramĩta pre-primary nginya university level gĩtuĩke nĩ kĩratuĩka funded nĩ thirikari. Wa kerĩ, ũgima mwega wa mwĩrĩ. Maũndũ macio tondũ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa goro mũno thĩinĩ wa bũrũri. Na hĩndĩ ĩrĩa andũ magũthaka na ũgima mwega wa mwĩrĩ kana kĩrĩa health ya andũ aitũ rĩ, nĩ ũgwati mũnene mũno. Koguo kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe nakĩo njũĩ korwo nĩ matha kana thirikari ya PLP harĩa tũtangĩkorwo tũkĩenda gũthaka nakĩo. Tondũ kahinda-inĩ gaka wathikĩrĩria SHA nĩ ĩraruta, SHA ndĩraruta, aya nĩ marauga ũũ, aya nĩ marauga ũũ, koguo gũtirĩ na ũtheri. Koguo kĩrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ muonere witũ wa maũndũ nĩ atĩ nĩ kũngĩrĩ na ũgarũrũku mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tondũ nĩ maũndũ mangĩhotekeka. Tũrĩ hau ũguo ũtanarĩkia hau tondũ no agweta cia ũhoro wĩgiĩ health thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation karatathi ka namba 1 karanga ũhoro wĩgiĩ maybe kuma Trump aingĩra na akĩfreeze ũhoro wĩgiĩ USAID funding ĩrĩa twaheagwo nĩ atĩ andũ arĩa makoretwo na virus ya mũrimũ wa mũkingo nĩ monete mathĩna maingĩ mũno makĩria, angĩ nĩ marabindwo marute mbeca thĩinĩ wa mĩhuko ya ũndũ ũrĩa matamenyerete, na ndeto ĩrĩa ĩrona ta ĩngĩtũcokia kana tũrona atĩrĩrĩ no erode progress ĩrĩa twanakorwo twĩnayo ya kũhũrana na virus ya mũrimũ wa mũkingo. Then if kon nĩ tawe wĩ hau ũguo nĩ atĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka nĩ tondũ tũmenyaga nayo sector ĩno nĩ ĩbataraga mbeca nyingĩ mũno makĩria. Wa mbere njuge atĩrĩrĩ, Maina wa Kĩhumo, mbeca iria andũ mararengwo magoti-rĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩno yaingĩrire cingĩhĩte na gĩkĩro kĩnene mũno. Tondũ wa mbere nĩ gwokire gũkĩ-introduce a lot of levies iria nginya payslip, mũndũ wĩna payslip mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩciria thirikari nĩyo ĩrakua mbeca iria nyingĩ gũkĩra mũthũkũmi. Na o ũguo noguo nginya ũngania wa magoti wĩkĩrĩirwo. Koguo njuge thĩna ti mbeca, tondũ angĩkorwo thĩna nĩ mbeca tũtingĩrona andũ magĩthiũrũrũka o weekend o mũthenya atĩ nĩ economic empowerment program. Twathiĩ twa raise million 50, twa raise million 100 na mbeca ici rĩ irauma o thĩinĩ wa kĩgĩna gĩa thirikari tondũ ti mbeca cia mũndũ, nĩ tondũ mĩcara ya andũ nĩ kĩũĩkaine. No nĩ tũrauga atĩ twathiĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo economic empowerment program. Economic empowerment program ĩno rĩ twathiĩ twahothania mbeca twanengera andũ ciringi 1,000 na arĩa magũgĩũka kũhũra rũhĩ mongererwo 500 nĩ tondũ nĩ magĩũkire kuga slogan ĩrĩa andũ acio marakĩenda kũigua. No tũtinateithia Wanjikũ ona hanini tondũ mbeca ici nĩ ingĩhotire kũruta wĩra. Angĩkorwo nĩ ũhoro ta ũcio wa medical kana ndawa icio cirakĩbatarania nĩ ingĩhotire kũingĩra handũ hau tondũ mbeca iria irahũthĩka nĩ nyingĩ mũno gwĩka maũndũ matarĩ na njĩra. Ndikĩũĩ kana nĩ guoya kana nĩ kĩĩ kĩragĩtindĩkĩrĩria tuone andũ arĩa me thirikari-inĩ magĩka maũndũ ta thirikari ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩũka kwĩra andũ atĩ nĩ ndĩroka kũmũ-empower economically. Ũbatiĩ gwĩka maũndũ andũ mone mambĩrie kũ-feel economic empowerment tondũ nĩ marona ũhũthia wa kũruta biacara. Mũndũ ũrarĩ na kabiacara gake nĩ ona nĩ karagacĩra tondũ magoti marĩa ndĩrarĩhio nĩ mabacĩrĩre, ngĩrehe indo ici ciakwa kwendia, the cost of doing business nĩ thiĩte thĩ, koguo na nĩ ngũhota kuongerera mũndũ ũngĩ haha nyandĩke wĩra. Koguo economic empowerment rĩ ti gũka na kũhotha mbeca hau na kũnengera andũ ciringi 1,000 na 2,000 o iria at the end of the day turakora nĩ misuse na wastage ya mbeca cia mũingĩ, mbeca ingĩrutire wĩra ta ũcio wa gweta ũragwetwo nĩ ngathĩti atĩ tũrenda aid kuma mabũrũri ma nanja nĩgetha tũteithie andũ aitũ. Kũringana nawe tondũ nĩ ũkoretwo bũrũri ũyũ matukũ mahĩtũkangĩte na nĩ ũrutĩte biacara, nĩ ũrĩa economy ya bũrũri ĩkoretwo ĩrĩ matukũ marĩa mahĩtũkĩte na marĩa tũrĩ thaa ici, andũ arĩa me thirikari-inĩ maroiga economy rĩu nĩ hĩndĩ reri-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ gwetirĩ handũ thĩinĩ wa ũhoro wa reri, no arĩa me thirikari-inĩ maroiga rĩu okorwo kwĩ hĩndĩ economy ĩrorete the right direction nĩ rita rĩrĩ twĩna William Ruto. Hau rĩ it's two sided. Njuge atĩrĩrĩ, gĩthimi kĩrĩa kĩrahũthĩrwo nĩ kĩrĩkũ gĩa kuga atĩ economy nĩ ũkĩrĩte kana nĩ ĩkũrĩte?
maundu maria maroragwo maita maingĩ rĩ ni Kenya Bureau of Statistics na ataramu arĩa aingĩ rĩ maroraga consumption ya indo ta thimiti, consumption ya indo ta thitima, na warora rĩ kwina nyamu ici iragĩakwo ciragĩtwo affordable housing and all that. Koguo kwina consumption ya indo icio thimiti, cuma, indo cia mĩako na kĩe ci igũrũ mũno. Koguo mangĩtua hihi gũgĩka analysis yao rĩ nĩ makuona ta kwĩna ũndũ ũrahanĩka ũngĩkĩonania tondũ angĩkorwo icio nĩcio yardstick iria marakĩhũthĩra gũthima rĩ nĩ magũkĩona indo icio nĩ irahũthĩka na njĩra nene na makiuge economy nĩ ĩragĩthiĩ na mbere wega. Na warora chain of distribution, indo ici rĩ ciragĩaka indo manyũmba macio rĩ cirathiĩ cikagũrwo harĩa Njoroge nduka-inĩ kana ciragĩrwo factory cigoka direct. Koguo gũtirĩ na chain of distribution ĩrĩa ya kuma harĩ manufacturer gũka ũguo kũrĩ distributor, wholesaler, retailer, ka chain kau gothe nĩ broken. Koguo nĩ mĩhuko mĩnini mũno ĩra feel impact ya ũndũ ũcio mangĩkorwo makiuga atĩ economy nĩ yagĩrĩte kana ĩkagacĩra. Okay, na nĩ tũkũmũrĩka nginya ũhoro wĩgiĩ housing maraiga thirikari ĩraiga nĩ project ĩrĩa ĩrakenera mũno makĩria na gũkorwo ĩgĩcenjia mĩtũrĩre your view nĩ ĩrĩkũ. No reke tũrĩe na mũingĩ na no ũkĩnjarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X nĩ Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Ndĩrenda gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ Stahili app nĩ tondũ no nyende we thimũ yaku ĩkorwo ĩgĩkũnengereria iheo to gũkĩhũthĩra na kũhũra na WhatsApp na TikTok. No ũrabatara gwĩka kaũndũ kanini mũno makĩria. Download Stahili app ũmũthĩ, wĩke survey nini ũkorwo ũkĩnengererio data, nĩ more internet more life, gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio oro nakĩ. Tũnyitanĩire na endia indo mwanya mwanya, matuka, athondeki a indo, ate wagũra kĩndũ ũkanengererio rewards. Download Stahili app ũmũthĩ, wĩkĩra special code ya Kameme hau ũkorwo ũgĩtugwo na data bundles. Weka shopping uranengererio cashback coupons o hau. It is that simple. Zawarika pap na Stahili app. Ni Stahili da kwenderia ũmũthĩ nigetha ũkorwo ũgĩteithĩka na thimũ yaku, ũgathiĩ ũgascan karĩthiti karĩa wagũra na koindo na ũkanengererio iheo mama, maũndũ maku magoka meigĩte na mesawa. Jacob, kũrĩ andũ makoretwo makĩaria ndeto from the mountain na nginya nja wa kĩrĩma na makoiga especially ithuĩ tũraria rũthiomi rũrũ twĩciragia Mount Kenya nĩ kĩrĩma. Sometimes ona hĩndĩ kũra ũhoro wĩgiĩ Mount Kenya gũtitaragwo atĩ we wĩ diaspora, koguo ithuothe twĩkĩragwo gĩkabu-inĩ kĩmwe. Ndiũĩ kana nĩ siasa citũ tũkoretwo tũkĩhũra na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire kana nĩ ũrũmwe witũ ũrageria kũringwo nigetha tũkorwo tũgĩtawanyika kũgayanyũka nĩguo kũgayanũka kana nĩ kĩĩ gĩkoretwo gĩkĩrĩa kĩrĩa kĩngĩ. Tuge atĩrĩrĩ, kĩrĩma rĩ na nĩ njugaga Maina ona rĩrĩa ndanoka haha, andũ a kĩrĩma nĩ andũ twĩ kũndũ guothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ ta rĩu ithuĩ taniĩ tũgĩtarwo geographically tũtirĩ thĩinĩ wa kĩrĩma, the 10 counties iria cigĩtaragwo ciĩ mwena wa kĩrĩma. No kũrĩa tũrĩ rĩ tũrĩ ona numbers na twĩkuo, no nginya kũu tũrĩ no ũkoraga nĩ tũragayũkana tondũ hihi mũtongoria ũrĩa umire gũkũ kĩrĩma-inĩ agĩũka kũrĩa ithuĩ tũrĩ rĩ arenda gũka gũtwĩra ũrĩa tũkũmũrũmĩrĩra na ũrĩa tũbatiĩ gwĩka ũrĩa we arenda kana ũrĩa we angĩenda gũthiĩ na mbere. Whereas ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ kũndũ kũu, mũikari mũtĩ gĩtina nĩwe ũĩ kĩrĩa thambo ĩrĩaga. Ũgakora nĩ tuoka twerwo atĩrĩrĩ, andũ a kĩrĩma arĩa me gũkũ Kajiado no nginya mũngĩenda wega rĩ rũmĩrĩrai mũndũ ng'ania, na mũndũ ũcio ithuĩ nĩ ithuĩ tũmũĩ. No tũtinaheo kanya ga atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a kĩrĩma mwĩ gũkũ rĩ Kajiado rĩ mũngĩenda gũtwarithio na njĩra ĩrĩkũ nĩ andũ aya kũndũ gũkũ tondũ nĩ inyuĩ mwĩkuo. Na nĩkĩo ũrakora ithuĩ ta niĩ ndĩ mũndũ wa kĩrĩma wĩ thĩinĩ wa kaunti ta ya Kajiado rĩ ngoragwo ngĩenda mũno makĩria ithuĩ ta andũ a Kajiado twaranĩrie na rwario rũmwe, tũkorwo tũnyitanĩte nĩgetha tũhote gũtua matua twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa kaunti ĩyo, tondũ hakĩrĩ harĩa tũngĩũka kũnyitanĩra haha igũrũ na andũ arĩa me thĩinĩ wa kĩrĩma geographically ũhoro wa harĩa igũrũ no tũnyitane. No twakinya nĩ different counties kũrĩa andũ aitũ marĩ, andũ arĩa me kũu nĩ marekwo metuĩre cira wa kaunti icio marĩ ũrĩa makwenda.
tondu nĩ mũtino mũnene mũno tukite ugoka mũndũ hihi agĩũke Kajiado atwĩre rĩu haha rĩ handũ ha kũnengera Jacob wa Ngai wa gĩtaũ gĩtĩ gĩkĩ gĩa Kajiado West rĩ mũbatie mũnengere mũndũ ng'ania ĩ inyuĩ mũihũrĩrie kura no mũtigane na ũyũ ũraria ũguo tũraria rĩ tiganai nake no ũcio nĩ ũngĩmateithia rũciũ mwanengera mũndũ wa rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ rĩ twakinya harĩa moya gĩtĩ ĩgatuĩka nĩ kwao inyuĩ mũrĩ ageni nditamũgathama rũciũ services ikiheanwo ni uthutũkania wa andu actually undu ucio no withekere ngurie taro ni njui murari na opportunity njega muno ya kuyukia giturwa kire gya Kajiado West mwaka wa 2022 niki gyathire na mbere Kajiado West 2022 ri njuge atĩrĩrĩ wa mbere nĩ affectwo nĩ kĩndũ gĩtagwo voter turnout tondu andũ aitũ aingĩ matiũmĩria gũikia kura tarĩu ũngĩrora stronghold kana mwena ũrĩa wĩna andũ aingĩ a kuma mwena wa kĩrĩma rĩ voter turnout yarĩ kĩndũ 54%. Koguo voter turnout yarĩ kĩndũ kĩa mbere. Wa kerĩ njuge o ũguo ngũcokera haha andũ arĩa atongoria arĩa marauma na gũkũ kĩrĩma-inĩ rĩ moka na kũrĩa rĩ mokaga kwĩra andũ aitũ mathure andũ angĩ na hĩndĩ ĩyo ugakora kura cia andũ kĩrĩma kũrĩa rĩ nĩ ciagayũkana tondu harĩ ũrĩa ũgũtuĩte itua reke tũthure wa Ngai wa gĩtaũ nĩgetha tuone ũgarũrũku thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ na tũhote kũigananio andũ othe no nĩ moka merwo aca nĩ ũndũ wa kĩama kĩnarĩ tondũ ithuĩ tũrĩ kĩama kĩnarĩ reke tuĩke atĩa reke tũnengere mũndũ wa kĩama gĩkĩ ugakora andũ acio nao manengerwo macoka mwena ũrĩa ona matirikanaga atĩ ũhoro wa kĩama kĩama gĩthiraga mũthenya wa gĩthurano marĩkia gũthurwo ũhoro wa kĩama gĩthiraga mũthenya wa gĩthurano magatuĩka rĩu nĩo mena power distribution ya resources makũmĩka kũringana na ũrĩa o makwenda andũ aitũ magatuĩka marginalized Maina wa Kĩhumo Kajiado County rĩ ũngĩthoma watho kana kĩrĩa ya county governments 30% ĩbatiĩ kũneanwo kũrĩ the minorities woka Kajiado ũndũ ũcio ndũkinyanagĩra tondu andũ arĩa meho na I'm sorry to say this tondu no neo fact Kajiado County rĩ the Maa community nĩ kĩndũ 40% 60% nĩ other communities no nĩ ũkoraga o nĩ maroya almost 99% ya maũndũ marĩa mothe mekwo nĩo marenda gũcontrol in total disregard ya 60% arĩa nĩ andũ a community cingĩ arĩa me kũndũ kũu na ti andũ nĩ andũ maragĩũka ũmũthĩ macoke kũroka gũthiĩ rũciũ kana nĩ andũ mokire kũhũra biacara makainũka kũndũ kũngĩ rũciũ nĩ atũri na aikari a Kajiado koguo nĩ gũkoragwo na ũhoro ũcio wa gũthutũkania na nĩkĩo niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ andũ a kĩrĩma harĩa marĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ unity of purpose county ĩrĩa mũrĩ nyitanai mwarie na rwario rũmwe nĩgetha your numbers can give you value you know niki gitumaga ringi utwathie ta kuria muri Kajiado ukaigua ati tha ici guku ri ni tunengere mundu wa ruriri maybe tarwo kavi for example tondu maybe tukona tario dominant ako niguo yae kana ni kugeria kwendia kiama gitu ni kana ni interest cia gite kia rugongo igatuma tute gite kia haha thi njuge ni gukoretwo na riri maita maingĩ hĩndĩ twĩna interest cia gĩtĩ kĩa harĩa igũrũ rĩ tũkaga kũrora andũ aya megũkũ thĩ tondu wa mbere nĩ tweciria interest ya gĩtĩ kĩrĩa kĩnene tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nake rĩ nĩ gwokire kĩndũ gĩtagwo devolution hena thirikari igĩrĩ koguo mũndũ ũyũ rĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno arĩ rĩ thauti yake rĩ nayo ĩha agoka agatuĩka atuĩka muzzled no mũndũ wa kĩrĩma hihi wagĩũka agika muzzling iyo aba amahihinya arĩkia kũmahihinya rĩ amahihinya nĩ ũndũ wa kĩama gĩoteti kĩrĩa we arĩ tondu nĩ kĩo arenda hihi gĩkĩgĩe na rĩtwa kana ngumo arĩkia kũmahihinya hau rĩ ningĩ arĩa maingĩra itĩ-inĩ rĩ nao magatuĩka a marginalized the same community koguo ithuĩ tũgatuĩka tarĩ voting robots wĩra witũ nĩ tũthiĩ tũikie kura twaikia kura rĩ nĩ twarĩkia tuonana gĩthurano kĩngĩ whereas andũ aitũ mangĩnyitana ta kũrĩa Kajiado ona mauge mũthenya wa ũmũthĩ nĩ makuga nĩ makwenda gĩtĩ kĩa gavana
nditimurano ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩho no ona mangĩkĩaga matingĩkĩaga nĩ ũndũ wa kwaga numbers no magire tondũ andũ nĩ maga gũtana out vote tondũ numbers ciĩkuo. Do you support kana no wende mũkorwo mũgĩtigĩrwo ũteti andũ arĩa me diaspora no muge mũtigĩrwo ũteti wa kwanyu mũdeal naguo na mwĩethere atongoria no aya angĩ mena gũkũ mwĩmbi ta mwena wa kĩrĩma gatagatĩ matige kũhana ta maraingĩrĩra ũteti wanyu mũno? Kĩrĩa ingiuga nĩ rĩrĩ, Article 1 of the Constitution, the sovereign power belongs to the people. Andũ othe to andũ arĩa menja wa kĩrĩma andũ othe a bũrũri county ĩrĩa tũrĩ kana ĩrĩa mũndũ arĩ andũ acio nĩ mambe mabange cia county yao because county ciothe ciĩna unique needs, level of development twĩ thĩinĩ wa level different. County ciothe nĩ ciĩbange tũcoke tũke rĩu tũnyitane nĩ twarĩkia kwĩbanga county yanyu mũrauga mũhana na ithuĩ tũhana na ithuĩ tũkinyĩte hana twakinya haha igũrũ rĩ twaranĩrie unity of purpose nigetha ithuĩ tũkĩaranĩria cia andũ arĩa mararia ũguo ndĩraria kana andũ a kĩrĩma rĩ nĩ tũramenya atĩrĩrĩ nĩ twĩbangĩte county na andũ aitũ mahana ũguo they are safe kũrĩa marĩ mena ũtongoria wao hana ona na tũgĩkinya haha kwaranĩria rĩ tũgĩkinya haha igũrũ tũraria na rwario rũmwe na twacoka na gũkũ thĩ rĩ andũ aitũ arĩa me thĩinĩ wa different counties nĩ marafeel atĩ ũguo atongoria aitũ marauga rĩ ũguo nĩguo kũrĩ na nĩ kũratũguna na hĩndĩ ĩrĩa kũraguna andũ a kĩrĩma njuge nĩ kũraguna andũ a Kenya. Thank you. Njĩtĩkĩrie na gĩtĩo twambe twĩkĩrie ro hanini tũthomore tũcokererie nĩgetha twĩnĩkĩrĩrie ndereti ĩno na twacokererie maũndũ tũkũmũrĩka nginya megiĩ ministers arĩa marerwo maraingĩrĩra ũteti thĩinĩ wa thirikari na makaingĩra siasa handũ ha gũkorwo magĩtungatĩra mũingĩ. Ndiũĩ woni waku hana ta igũrũ rĩa ndeto na ũhoro wĩgiĩ kĩrĩma nĩ atĩa mũreka ta PLP kwendia kĩama gĩa PLP nĩ tũĩ ũingĩ wa andũ nĩguo first of all ũheaga kĩama hinya mwena resources mwena indo. Okay, twambe tũikĩrie nĩ tũgũcokereria ndũkabacie mĩtambo. Kameme TV. Hihi tũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu, reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie Rewards. Ũrabatara o ku download app ya Stahili